Kuringana na mbeũ njĩthĩ aya, kugonderera gwa thirikari harĩ gutura mĩeke ya mawĩra nĩ gũtumũrĩte wagagu na mĩrũrũngano, makĩenda thirikari ĩkĩrĩre tabarĩra itiganĩte na iria igũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri mao. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo 600 thukuru-inĩ wa kothi cia mwaka wa Milestone mwena wa Thika, mbeũ njĩthĩ aya morotete thirikari nĩ kũritũhia mĩhang'o ya woi wa maratathi ma gũthiĩ nja wa bũrũri ta visa na passport, makiuga ikoretwo irĩ kĩremithia kĩnene kũrĩ arĩa megwatĩra mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Niĩ hakwa ndingiuma wĩra ngarũrũngane, ndĩrarũrũnganĩra kĩ? Ndingiuma wĩra ngarũrũngane, no tondũ kĩroko ndĩ toro na ndĩraigua kwĩna manda nĩ ngumĩra tũthiĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩreka, ndĩrĩ nyũmba, gũtirĩ ũndũ ndĩraruta, gũtirĩ wĩra ndĩraruta. Urakora nginya gũkũ gwitũ Kenya gũkũ ũrageria gũ apply, umetuma your CV, your transcripts kwa different hospitals, ugacoka ugakora gũtirĩ nduretwo, haya process yako ya passport ukagio biũ. Maugĩte thogora wa kwĩgwatĩra maratathi maya ũrĩ igũrũ makĩria makĩenda ũnyihanyihio, na oho thirikari ĩkorwo ĩkĩhanyũkia kũmaruta. Ndarĩkia thukuru ũguo ndathire thibitarĩ ngĩvolunteer rĩngĩ, ngĩingĩra gwa koti ya passport, no rĩu nginyagia thaa ici ndiumĩte. No rĩu ndĩreyũmia na gweterera tondũ tũkwĩhoka thirikari nĩ gũthondeka maũndũ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kuoya passport thaa ici 34 pages still available, no ra have kuoya ya 59 ya 50 pages na nĩrĩa ĩrĩ mangiri 9, na hau nĩrakoretwo hinyĩrĩirie mũno. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa MIPS George Maina akĩũria thirikari ya Kenya kũgacĩrithia ngwatanĩro yayo na mabũrũri mangĩ marĩa marĩ na ũnyihu wa aruti a wĩra nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ megwatĩra mĩeke ya mawĩra. Korwo nĩ tacio marathiĩ na bũrũri ma nanja, nĩ tũkwenda tũgĩe na good MOU between the Kenyan government na thirikari cia nanja, nĩgetha tũgakorwo na smooth transition ya kuma gũkũ gũthiĩ nanja. Na ningĩ twĩ gũkũ Kenya nĩngwenda thirikari ĩgaconsider andũ aya ethĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno twĩnao gũkũ nja na matirĩ na mawĩra. Bishop Ben Kĩengei wa kanitha wa JCM agĩikia rĩtana kũrĩ honge cia andũ kĩũmbe ta kambuni itiganĩte kwandandũra ũigithia wao nĩguo gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ Akenya. Private sector cia Kenya igerie kuoya ciana nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha ciana ici citũ inyihe, na nĩkĩo ũrona hihi ona mĩrũrũngano ĩno ĩrekĩka, ciana citũ inyingĩ bara na itiraingĩha nĩ kwenda tondũ ũrĩa mwandĩke wĩra ndangiuma wĩra-inĩ akarũrũngane. Arĩa maraumĩra nĩ arĩa maraigua biũ nĩ makinyĩte mũthia, angĩ nĩ mathomire, angĩ makĩaga mawĩra, macoke hihi mone maũndũ marĩa marekwo nĩ ateti nĩ tarĩ kũmathirĩkia. Ũguo ciana citũ nĩ igerie cioyo na thirikari ĩgerie gũ create maũndũ maingĩ ta ũrĩa kwarĩ na kazi kwa vijana. Kuma thukuru-inĩ wa MIPS taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.